Okire mwega ohare hothe uratwamukira ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ya Inoro Rucini nyandikagwo nigetha ndikariganirwo Inoro Rucini umuthi ari tariki 16 ni mweri uyu wa Dithemba mweri 16 mweri wa Dithemba arugo muthenya wa mwisho wa tabarira ino ya Inoro Rucini mwaka uyu kuweka ona na tabarira ya Inoro Rucini menye ni mwaka ukite Ngai atukinyaniria haria hothe uri karibu sana thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi tabarira ya muthenya wa umuthi ni ya mwanya tondu umuthi tugukora na DJ Covenant ni gututhakira ya kigosho na makiria cia Christmas carols na nyimbo ingitiganite ningi no tugukorwo na mundu gwitwo Francis Gashuri tukimuramura magatheti nicio tuheo gacira kega ga guikarania na nduhindino ya Christmas na njira huthu tugukorwo na Jane Kiruthi mutarani koguo cio tugukorwo na umari umuthi ko tukumuramura gatheti na Francis Gashuri tukiroraga kuhinga mwaka nicio tugukorwo na Jane Kiruthi turore horia tungikarania hindino ya Christmas then DJ Covenant ikara tuheaga nyimbo hapa na pale cia kugoca mwathani odomwe na cia Christmas cia gukoingeria moodine ya Christmas hani hogwiraga God is good we haria mucio gacokia all the time dakwira all the time ugacokia God is good haya dakwira na githweri Mungu ni mwema ukajira kila wakati na dakwira kila wakati ukajira Mungu ni mwema ndake gikwira na gikuyu ati Ngai ni mwega na hindi ciothe nindi amenya ni wacokia haria hothe rumiroreri uria wa Inoro TV nagakenaga muno na gagucokageria undu uria oreganitwo naguo ni kiama kia mawaki cio ndukinyanire kana horo cio ti kana horo cio ni gukorwo mwihoko wa Akenya kana gatiba na wendi wa Akenya aria mahitukire gatiba ya mwaka wa 2010 ni gukorwo wagararitwo mundu ngi uregete na ndeto eno ni mundu gitwo former Mandera senator egwitwo Bilokero na kiaraiga wenda tu gutikenia mundu mwe niko kuratema twende gucenjia gatiba ucio ni mundu gitwo Bilokero no nake President William Ruto arauga fata wa gucenjia marwa kana marwa marenda kwira andikire bunge cieri ni ati magerie gucaria njira iria mangeta guthondeka nigetha mahote gucenjia mwathanire no undu ucio ni uregetwo naguo kana ukareganwo naguo muno ni kiama kia mawakiri koguo ni horo rathi na mbere na gutungio uregani undu ucio gwikirwo gatheti ya The Standard ni ati Senate kana bunge ya Senate ndetitwo gikaro kia mwanya kwaririria kuhagurwo kwa governor wa county ya Meru Kawira Mwangaza tuko tukimenyithia icio na njira nguhe nige tukimunamura na undu ucio ngine ati thirikari ya America ni iriire bururi wa Kenya makiria ma kana gitaro kia Africa makiria ma ciringi bilioni 55 cia dola cine mbeca nyingi muno yuko kwa gitaro kia Africa kana atongoria matigarite kuma gitaro kia Africa ni maracamanitie na president wa America Joe Biden kuria mucie wa kana kuria mfururi-ini wa America undu ucio ngiwikirirwo gatheti eno ni kurerwo team ya Morocco ni iramekire history kana ni irekirire history ni iracokirie history kana iramake statement ona thutha wa kweherio bitika-ini ici gikiro-ini gia semi final ndikana muthenya wa rucio team ya Morocco ni ikagwa kiharo gucaria muhotani wa namba 3 na team ya Croatia icio tuko tugikumenyithia thiini wa tukimuramura magatheti undu ucio ngahaukia ndafio ni hekiritwo ati kanunira kana kiama gia KANU nikio gitagwo kiama kia hindi ya wiyathi ni gicaritie kana nikieheretie secretary ni gikitie secretary general wa OJA ugwitwo Nick Salat na ikitio OJA gukira yake ndiratwarana na gatiba ya kiama giki gia KANU ndikana ikindi kiama kiria kiragwo gikarite miaka mingi muno haya gatheti nayo ya Daily Nation gathia Daily Nation no iratucokerera icio cia gukorwo ati mundu gwitwo President William Ruto ni gukorwo ni okirirwo muno ni kiama kia mawakiri guku bururi-ini makiuga aca gukorwo guo renda gwika ati nigetha ukenie mungethaniro uguo ni gukwagarara watho wa bururi na ni mekuregana na uhoro ucio na njira iria ciothe cingihotekeka undu ucio ngiwikiritwo hau niro na mbica ya mutigaire uria wari minister wa maundu megie uhoro wa ugitiri wa guku thiini kwina ibuku riake rirambiriria muthenya wa umuthi kana hena maundu make iretwo The General and I na riandikitwo ni mundu gwitwo mutumia wake witagwo Helen Nikaiseri ni akonera hena rugano rwa muthuri wake koguo nitukuona maundu maingi muno megie uhoro wa muturire wa mutigaire Joseph Nkaiseri yari mubiraru na iguru kana thogorano rathi na mbere gukorwo ri iguru ni ndikana tukumuramura gatheti na mundu ogwetwo kana tugokorwo na mundu gwitwo Francis Gashuri ndeturore gatheti ya Business Daily ni koragwo na kikira titaga the last word kio kiria gitutongoragia kana kio kiria kiheaga mundu ugi wa mwanya wandikitwo ni andu angi na tugokorwo tukithoma kigo kiandikitwo ni mundu gwitwo Jonathan Eve ni Chief Design Officer kuria Apple kana company ya Apple araiga atiriri na andikite it is very easy to be different
but very difficult to be better. Nisho gite kugeria gutaura ngwicira mundu othe ni akunyita uria mundu ucio andikite the last word at it is very very easy to be different but very difficult to be better. How niho tukamba twamba tukirie tugicokereria ndi tukurora mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara ririkana ongera kwararia na ithwe o haria hothe ori no uthie Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji, Facebook page ya Inoro TV, no uthie Citizen Digital app nigetha tukotukerania na njira ya mitandao no kuthini wa studio na byte SMS ni 2288 rito rakwa ni Njoroge wa Githiji haria hothe ori ngi. Good morning na karibu thini wa tafarira ino ya Inoro rushini. Wega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ateti account ya Kiambu marahuranagira itura na ciama cia ngwatanĩro ya Azimio magwite ni mekunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa utongoria wa President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua. Mutongoria ni uria wari Governor James Nyoro ateti marauga ati matikwenda county ya Kiambu guikara iri mungethaniro na riu makiuga ati ni mekunyitana na kurutania wira na atongoria aria mari wathani-ini niguo kinyaniria cioneki ciao. Matongoretio ni uria wari Governor wa Kiambu James Nyoro ateti aria mahuranagira ite ngurani cia uteti rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio ra umoja kuma county ya Kiambu ni manyitanite na kuga ni mekunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makirega guikara mari mungethaniro. Atongoria aya aria ni kuma ciama ngurani cia uteti marenda gwituranira na aria mari ite-ini niguo gutwarithia na mbere mitaratara iria yarirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza. Tutireko ni undu wa ciama, tureko ni undu wa kunyita president witu baru thiini wothi wa nambere. Uhoro wa ciama ni uriuka, uhoro wa ciama no urikorwo wikuo no turoiga ati na ndure handu waigua twagweta ati tuima kiama giki twoiga ithwe uria turenda kuga nyita president witu baru nigetha maundu maria abangite mahote gwikika. Urakibisha na kina nduri gia kuria nituingire thirikari ino na tondu mena bata wa gututhikiriria na ni mwamaheire kura nyingi muno koguo ni mukuheo handu ha guikara na handu ha guthikiririo. Hamwe nao ni Damariso Iganjo uria warwagirira gite kia ubunge kia Ba na kiama kia Jubilee, Stephen Kigathi wa kiama kia KANU, Joyce Ngugi uria warwagirira giturwa kia ubunge gia Gatundu ya Muhuro na Kariuki Ngari Gakuyo, hamwe na ateti angi aria othe ni aciama ngurani maugite marenda kaunti ya Kiambu kwaga guikara iri mungethaniro-ini. Andu makunyana na guo mundu 1 2 tukaga leadership na Kiambu tutiguikara nja wa thirikari. Tukwenda kuga atiriri Gachagua mheshimiwa wa DP witu na mheshimiwa na kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Tutikwenda gukorwo tukiaria ruga ya opposition na tutirahura kana ni kuri opposition tondu no ofici mwanya no ni turenda gukorwo turumirire thirikari tugiathikira thirikari tukinyitanira nayo mitaratara yothe iria mari nayo. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, jetagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Niwega muno Charles Gikuga wa Kariuki ndu wa ripoti iyo ya Speaker wa Senate Amason Kingi ni aregirwo gwitia gikaro kia mwanya gia kwaririria kuhagurwo kwa Governor wa Meru Kawira Mwangaza. Oni thutha wa Speaker wa county ya Meru kumenyithia Speaker wa Senate iguru ria direct kana rige direct ya itua na itua ria bunge ya Meru ria kuhagura Governor Kawira. Uhoro uyu turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Gathoni wa Jehia. Moyo wa uteti wa Governor wa Meru Kawira Mwangaza riu uri bunge-ini ya Senate iria eregereirwo kugia na gikaro kia mwanya gia kwaririria kwake ni bunge ya kaunti ya Meru. Speaker wa bunge ya Meru Solomon Fudi ni amenyithĩtie Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi ciĩgiĩ itua ria bunge ya Meru ria kuhagura Governor Kawira uria riu uri na ihinda ria thikũ 7 ria gwitia gikaro kia mwanya.
thutha wa speaker wa Senate gwitia giikaro bunge eno igakorwo na itua ria guthuthuria na guthikiriria maria kawira acukiirwo giikaro-ini kia hamwe kana kumbwo gwa kamiti ya mwanya ya guthuthuria na guthikiriria cira wa kawira. Senate igikinyaniria kumba kamiti iyo igakorwo na ihinda ria thikũ 14 cia guthurima na guthikiriria mwena wa bunge ya kaunti na mwena wa gavana mbere yayo kwandika riboti na kumitimania bunge-ini. If the Senate resorts to adopting a committee, the committee will bring a report, the 11-member committee. This report may find the this report may can amend a report of the committee. Mutungata ta gavana etereire itua ria bunge ya Senate na ngihonokio ni Senate ndereti ya kumuhagura ndingiambiririo ringi mieri 3 itari mithiru. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia. Ni wega muno Gathoni wa Jihia ni ndu wa riboti iyo yaku. Ndira twambe twikire tugicokeria nigo kumenyithia ciĩgiĩ uhoro wa kiama kia mawakiri guku bururi-ini kuregana na mendekithia ma gucenjia ibengere imwe cia watho nigetha iria inengeretwo bunge ni President William Ruto. Icio tukumenyithio ni Wanjiku wa Kimani twacokereria. Reke twambe twikirie. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. I can't believe it. Yani nyopeno yote ni akwa. Yes, for you and my baby. Nikiurana genie mwana wakwa. Areria mwana waku ni aranana. Nikieka. Ndakulira ujiraga maundu mothe. Sorry. Na jomora banga guthama ni kinendo njirite. Fareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ndutaga wira wa kwendia ite uthiru roundabout. Ni nyendete ite miaka mingi na ndeithiriirio ni Platinum Credit ni undu wa kuhe ngombo. Platinum Credit ni koragwo yakwe muno nanie na ni ndeithitie muno na matindengeragia kuriha mathire mao. Ni maheaga mbeca riria ndakwama na ngokeria biashara yakwa. Mbeca ciao ni cia mathaa 24. Koguo wa ungimacaria ni maguka na makuhe mbia. Platinum Credit. Riu twe kundu guothe Kenya. Reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi. Tukuheaga loan na thi wa mathaa 24. Twaririo muthe kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#. Christmas ino Lesedi Developers ni maragwitira Broti Prime cia 40/80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas ukanegererio Broti ya 40/80 na thogora wa 399 kuria Muthara. Guku ni kundu gukurite muno na site visit ni o muthenya. Ko book andika kiugo Muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo Muthara utume kuri 23934. Muthikireria wakwa ni ndakugeithia we mwega. Ndenda gugwita thini wa mucemanio munene kuria tugakona guo thini wa kiharo gia Kasarani Stadium na andu ingi ni mathaithite na makanyuria atiriri muhunjia turonire ukihoera andu no koretwo ukihoera atongoria no kamaka maguta na makono hotani kairi utatuteithia utwake maguta ona ithui turathimwo na turondikio kumwaka maguta inyuothe o mundu kamwe chupa yake ya maguta ni ndakunyita ugeni mweri 18 kwanjia themwe nginya thaa 6.
wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ kiama kia mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩroria mbunge teanĩrie mendekithia ma president ma gũcenjia gatiba gĩkiuga atĩ mũtaratara ũcio nĩ wagararĩte watho hamwe na watho ũrĩa ũrendekithio kũgathĩkwo gatiba-inĩ nĩ gũcokio kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro kĩgĩna kĩa NGCDF na maminista gwĩkinya gũcokia ciũria cikaro-inĩ cia mbunge. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩkĩte wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. President William Ruto nĩerĩgĩte kwandĩkĩra spika wa bunge ya bũrũri akienda kwambĩrĩrio kwa mũtaratara wa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba ya mwaka wa 2010. Mendekithia ma president nĩ matũngĩtio ũregani nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ makiuga mũtaratara ũcio nĩ ũragarara watho. If an amendment touches on the national values and the principles of governance provided for in Article 10 of the Constitution, then they must go through a referendum. President arendekithia gũthondekwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro bunge-inĩ, kuongererwo kwa bunge ya kwamũrwo, kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ wabici cia bunge ya kaunti na maseneta, hamwe na maminista na ma-CSS mekinyagia bunge gũcokia ciũria. Icio fund kana mbeca icio ibatiĩ gũkorwo ikĩhewa bunge itiĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo ya bũrũri. Wakeri ndũrĩa tũrauga nĩ ũhoro wa gũkorwo na wabici ya ũrĩa tũreta leader of official position, nĩ gũkorwo atĩ wabici ĩyo nayo ndĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa official leader of opposition nĩ ũhoro mũritũ tondũ no wĩkore president no wĩkore atĩ the next time tũreka ithurano no akorwo nĩ ũrĩ na minority side in the National Assembly or in the Senate. Koguo kĩũria kĩrĩa tũreyũria ta ithuĩ ta mawakiri nĩ atĩrĩrĩ, hangĩkorwo hena andũ arĩa ambunge arĩa aingĩ macagũrĩtwo maumĩte mwena wa opposition, then nĩ gũkiuga president no gũkorwo arĩ official opposition leader, yet no gũkorwo arĩ president. Mawakiri marauga rĩendekithia rĩa President Ruto rĩa gũcenjia gatiba rĩtirĩ na ũtiganu na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. The constitution can be amended at any time, but the process that has been set out in the constitution must be complied with. And there's a reason why that particular process was put in the constitution. It is because we had a culture of amending the constitution for political convenience. CS na CAS na PS nĩ mabatiĩ gũkorwo mũhamwe ota president ũrĩa wĩtagwo the executive arm of the government. Koguo andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ bunge nĩ abunge peke yake, no ti andũ arĩa makoretwo marĩ mwena wa executive arm ya thirikari. Hĩndĩ ya kambeni cia gĩthurano, ateti a mwahu wa Kenya Kwanza nĩo matongoragia kũregana na mendekithia ma gũcenjia gatiba, makiuga president ndabatiĩ gũtongoria mũtaratara wa gũcenjia watho. The BBI case kũrĩa igoti-inĩ rĩrĩa ya Supreme Court nĩrĩaugire ũyũ no maũndũ maya matiĩtĩkĩrĩtio nĩ kĩwatho. Koguo rĩu naho president oya wathani rĩu naho nĩho ndarenda gũcokia na njĩra ya na thutha. Hau nĩho tũrona hena kĩhĩngĩca tondũ nitakuga president ya gũkorwo akiamend kana gũthiĩ opposite ũrĩa the BBI case at the Supreme Court yaugire. Wona ciatwarwo parliament, speaker eke the right thing na nĩ kũdecline kana gũkorwo atagwĩtĩkĩra ituĩke debated. Bunge ĩyo imarũtha, speaker nĩerĩgĩrĩirwo gwĩtana gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mendekithia maya. Gũkũ thabarĩ ya gũcenjia gatiba ya 2010 ĩkĩambĩrĩria kũhũra hũdi, kĩũria nĩ kana mĩaka 12 thutha ũcio Akenya nĩ meharĩirie kũigana nĩguo kũnyita itemi na kana mũtaratara ũguo mwene nĩ ũhĩtũkĩirio watho. Ngĩribotera Inoro TV kuma wabici-inĩ cia LSK kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩkundi kĩa atongoria a ndini itiganĩte nĩ kĩheanĩte riboti yao ya maimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka ũrathira wa 2022 gĩkiuga atĩ atongoria a ndini nĩ manyitire itemi inene harĩ kũhunjia thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ nĩ kiugĩte atĩ mũgarũ na mĩaka ĩngĩ ya na hau kabere gĩthurano kũrĩa andũ ethĩ mahũthagĩrwo gũtuthũra ngahĩha mwaka wa 2022 andũ ethĩ matinetĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Mase Wadia wa Mũrithiri mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
issues of national concern. Kigomano giki kia atongoria madini itiganite igikoretwo gikithio is drop your ethnic rhetoric laced with incitement we have experienced in the past. Bidi ya gikaro giki atongoria aya ni mabeanite mawoni mao kuri thirikari makiuga ndereti ya kuthondekwo kwa wabici ya mung'ethaniro ni undu wagireiro ni kwamba gutwarwo mucemanio-ini wa muingi niguo ubeo mweke wa kuruta mawoni. We call upon the county and national governments to put in place meaningful public participation structures and processes. This will be achieved when the people are accorded adequate access to information and timelines to make their contributions. Recognizing the public discourse that has arisen following the resolution by the Cabinet to lift the ban on importation of production of genetically modified organisms, we urge the government to suspend the decision until adequate public participation has been conducted. Na ni undu wa kwambatira kwa thogora wa muturire marenda thirikari ige na mubango wa gwikurukia thogora wa indo amu gicunji kinene kia Kenya ni kiria kibokaga ciebarua cia o muthenya. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi Wadia wa Murithi. Nwega muno Masewadia wa Murithi ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri mangi na njira nguhi nona ciehanda thaa 3 cia rucini. Athi nambe na kuria tabarira ino yitagwo Inoro rucini. Na no tabarira itu ya muthia mwaka uyu. Tabarira ga gucokereria o mwaka ukite. Ndira gucokeria ngatho ni undu wa gukorwo na ithio mwaka uyu wothe kumira twambiririe tukoragwo na Kamau wa Kang'ethe uria wambite guthie rutha nigetha nake tukihingura mwaka ukite Ngai atukinyaniria agacoka ciumia igiri mbere nigetha nani ngikorwo nani ndaikiria kidogo. Mundu gwitwo Gerard Njau wa Wairera Gaithika muno na ungithirie muthuri gwitwo Masha wa Wairimu kuria county-ini ya Kiambu na makiria kuria Githunguri. We witanagio Njau wa Wairera, we witanagio na ritwa ria Githunguri, koguo na mundu no agwite Gerard Njau Githunguri no ni Gerard Njau wa Wairera. Haya, mundu gwitwo ithe na nyina wa Muthoni mwe haria Kilele Mall haria Keno Gaithika muno na mukingeithanirie mwena ucio. Gesho wa Boy pole sana ni rwa gutigo ni cucu wanyu ugwitwo Sara Wairimu wa Gesho kana nyina wa Kimotho niwe cucu wa Dr. Gesho wa Madasu. Uyu agathikwo muthenya wa rucio kuria gwitagwo Gathure kuria wa Njohi. Na pole sana uri mundu gwitwo Gesho wa Wambui ni ni mutigitwo ni cucu wanyu Sara Wairimu wa Gesho kana nyina wa Kimotho. Ingithie ngithomaga bete guko thini wa studio ndona Milka Muthingati Gaithika muno Milka Muthingati Karanja wa Moshi ni gugutuma ngethi kuria Naivasha. Wona Njogo na wa Heritage mugeithie muno. Wona muthuri ogwitwo Ngamini Kenywa wa Mwangi andu mamwe Kabira mugeithie muno. Haya, Inoro TV ni ruwi geithia uwe ni mukawa-ini na mugie na thiguku njega u ni Keba Muini. Mundu ngira njira ekureka Mwangi mundu gwitwo aranjira ni arerorera ni mundu gwitwo Rens Kutus geithika muno Rens wa kuria Kutus. Na ku Kutus yo ngiambata biu nginya haria Kirugo ya town ri ndukigeithire muthuri murata wako gwitwo Inspector Committee Police Inspector Committee geithika muno icio ni igukinyire na ugeithire mutumia etagwo Fajos. Haya, kuria Ruiru twi hamwe muno twetereire magatheti u ni mundu gwitwo atia o ni mundu ranjira ritwa riake nyandikagira ritwa riakwa nigetha ritwa riaku nigetha ngota kumenya na ihenya no wanjira twiruiru twi hamwe muno twetereire magatheti. Happy holiday Njoroge kafongia nyandikira ritwa mundu reka hiki muthenya wa rucio mundu gwitwo Njue na Matha wa Mbui ni mwenderwo ni mwarimu wanyu wa tene wa Sunday School Jane Wairimu kana nyina Agathoni ni aramwendera mahinda mega muhindira mureka uhiki wanyu muthenya wa rucio mundu gwitwo Njue na Matha wa Mbui na nyina Agathoni ndukengeithirie family yaku muno na andu othe a kanitha wa PCEA ya kuria mwena wa Ngemo na PCA yothe handu ya Roma. Ni ndero mena program itagwo VBS ni koretwe githie na mbere na aria othe marathoma VBS tukamendera mahinda mega na makiria nginya PCAA ya haria Kiambu Township. Haya, Jo Modi agaithika muno ndakuona oranjira rio twi hamwe muno twetereire magatheti na happy holiday. Ona inywe happy holidays haria hothe muri. Peter Maina kuma Outering tuko pamoja na Peter Maina wa wetwo ritwa riega Peter Maina kana Peter Kamau tauria wa Dhahabu Lands na ndona ritwa marito mu mahanana ona ngwiciritie niwe no geithika muno nae Peter Kamau Maina wa Dhahabu haria hothe uri. Haya, mundu gwitwo Sanixon bro andugere geithika muno uranjira ni ngatho ni uguo tutwaranite wega no kaiga tuge na weekend tuge na mahinda mega hindi ya Christmas no nae mundu gwitwo Sanixon bro andugere nduri waga kwandika message ever. Pastor Theuru wa Gicoke page gwikuria kundu gwitwo Mihango Kayore geithika muno. Haya, mundu gwitwo Caroline Vanessa Dal
Chalmers rega good morning. Esther Maina uyu ni mwarimu na wakoragwo kule handu hetagwo kibereke ngodira hitia ni haria wahituka ka haine utanakinya handu hetagwo ka murugu area yo haria matenjwo ri ni ukuona hau gacira ga gutonya kibereke geithika muno mwarimu Esther Maina na ugethirie arimu othe haria hothe mari na makiria mwarimu Jagon shiko wa saba geithika wi kuria wa Jengi Muranga urege twi hamwe muno ikino ngema twi hamwe muno uyu ni mundu ugwitwo Paul Jerry geithika ni Pauline kana ni Paul no ni ndakiona uria wanjira mundu gwitwo uranjira wikundo gwitwo ikino ngemwa kuri kundu ngumenya muno mushirika Penta geithika na Samuel Maina wa Mwas geithika muno na mundu uranjira etagwo Koge wa Nyakahura ranjira twi hamwe muno kuria Iego no kaigo geithanirio ku mwena ucio wa Nyakahura Iego thuita wa Wangui ranjira twi hamwe muno kuria Naivasha Karagita tuko pamoja na mundu ngehadrona aranjira etagwo Ruben Makomi aranjira twi hamwe muno ndero twamba tuikirie tugicokerie tuko tukimuramura magatheti twina mundu ugwitwo Francis Gashuri no mbere yogwe ndona mundu ugwitwo Kim Gashehe ni wakuma kuria kundu gwitagwo Mangu ndika hao ni haria Kango no ni mundu gwitwo Kim Gashehe geithika muno Kim Gashehe uranjira we mitambo-ini na ni ngugwetha ni njeni turanitwo muno na mundu gwitwo Martin wa Raw Material geithika muno na ndakena muno ni kumenya we mitambo-ini na asante sana ni ndu wa kunyitirira ni ukoragwo wi andu aria matunyitagiria muno makiria tabarira ino ya Inoro Rushine kitaba tuikirie tugicokereria tukorwo tukimuramura magatheti twina mundu ugwitwo Francis Gashuri koguo ndugathi haraya tugitikaga stock ya maundu maria makoretwo makihandika mwaka uyu uraindikirira ithio tukindikiriria haha na mwaka ukindikirira mweri 31 ni he maundu maria makoretwo makihandika na nikituko tukirora makire maundu megie uhoro wote tiro tongoria mwaka ukite njitagwo Njoroge wa Githinji ni tugucokereria thutha kahinda gatari kuraya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safari. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Bishop niki arageria gwika kai angikorwo ni tata Karina arageria gutuiria ni undu woria arakorirwo akiariria tata Raki. Platinum Credit riu twe kundu guothe Kenya reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#. Feliz Navidad. Riu no wigwatire rwimbo ruru utasikiza tune yaku ni undu muhuthu muno hihinya *811*344# na nukurathimo muno ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagirire. Kunogora mwiri waku. Mataro asirira mirimu kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shukari, ni arwara pressure. Uthome njira cia kwimenyerera na guikaria mwiri waku wina hinya. Ndukahitukwo ni tabarire ya uria ndagitari thiini wa View Sasa na ufashire ugima wa mwiri waku wega. Child, Jesus Christ was born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day.